Thĩinĩ wa process ya kĩhiko ngwĩciria ndahikania ndĩna almost 24 years. Na ndahikania nĩ ndirikanaga wega mũno nĩguo thimũ ndiakoragwo njũĩ kũhũthĩra thimũ mũno. No gwakinya kahinda nĩ ndirikanaga ndĩna thimũ yakwa. Nĩ ndathire ngĩingĩra messenger-inĩ. Na ndaingĩra messenger-inĩ nĩ ndirikanaga he message ndakorire nyandĩkĩirwo nĩ a lady. Ndakora nyandĩkĩirwo nĩ a lady akĩnjũria wewe ni Junior mwenye alioa Monica. So that is 1 year back. Ka message gatũraga harĩ ũrĩa ũgĩkoraga kena ka message harĩ igũrũ. Na ndakora ka message kau rĩ nĩ ndakahingũrire. Na ndakahingũra ngĩona nĩ mũtumia fulani na nĩ ena rĩtwa rĩa Gĩikamba. Akĩnjũria wewe ndio Junior mwenye, ngĩmwĩra yes ni mimi. Akĩnjĩra nakuhurumia sana. Ngĩmũria unanihurumia kwa nini? Akĩnjĩra ninakuhurumia because you look very young. Ngĩkĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, yes I'm young, kwani shida iko wapi? What is the issue between me and Monica? Akijera kuna mambo ambayo ninataka kukuambia na ni mambo mimi mwenyewe imeniuma na imenikera sana. Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire ngĩkĩmwĩra amba ũhe ihinda nyambe ndĩcirie ũhoro ũcio tondũ rĩu nĩ ndonire hena kaũndũ alarming karathiĩ na mbere. Na ũndũ ũcio nĩ ngĩigua ta wahana ta wamakia mũno. Gwakinya nĩ hau rĩ ngĩkĩmwĩra can you share your number? Akĩnjĩra it's okay, akĩndũmĩra namba yake. Andũmĩra namba yake rĩ ngĩmwandĩkĩra rĩu ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra ni Junior, ni mimi ulipata namba yangu, ni wewe ulinipatia namba yangu yako, kwa hivyo unaweza nipigia simu. Maũndũ mau rĩu ũranjĩra thimũ-inĩ handũ ũnyandĩkĩre na message rĩu ũnjĩre. Madam ũcio nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra njĩtagwo Ng'ania, njikaraga area ya ĩtagwo barabara ĩno ya Kagudo Road. Kĩnjĩra njikaraga Kagudo Road na nawe nĩ ũrahikanirie. Akĩnjĩra nawe wikaraga Thĩndigua. So I was like mũndũ ũyũ wamenya nginya kũrĩa njikaraga rĩ, mũndũ ũyũ no. Ngĩmwĩra njikaraga Thĩndigua na akĩnjĩra rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ tondũ gwakwa kwĩna thĩna mũciĩ. Na gwakwa kwĩna thĩna mũciĩ nĩ tondũ mũthuri wakwa arutaga wĩra uchumi ya Ngong Road. Na nĩkuo akoragwo tax person kana akuaga na taxi. Na nĩkuo mũtumia waku nake arutaga wĩra. Na mũthuri wakwa niĩ ndandeithagia mũciĩ nĩ tondũ akoretwo hĩndĩ ciothe akiuga na nginya ona mũtahikanĩtie akiuga nĩ akoragwo na atumia erĩ. Koguo it's between niĩ na mũtumia waku. Rĩu koguo mũtumia waku koguo rĩrĩa ndaiguire nĩ wahikania rĩ ndũrĩte ngwethete no ndirĩ ndeka atĩa, ndirĩ ndakũnyitia. Ngĩkĩmwĩra okay, nĩ proof ĩrĩkũ ũngĩ proof ya kuonania mũthuri waku na mũtumia wakwa nĩ magĩkoragwo marĩ hamwe. Akĩnjĩra rĩu rĩ hena maũndũ maingĩ mũno ingĩgũprovera. Na akĩnjĩra niĩ no ngũrehere receipt nginya indo iria ciothe cikoragwo gwaku nyũmba kana indo iria cigũragwo cia kũrĩa because my husband agũraga kĩndũ gĩa kũrĩa gũkũ na akagũra gwaku. Na akandehera we mwenyewe akandehera receipts icio. Andehera receipt agoka akanjĩra ndagũra gũkũ na ndagũra kwa mũtumia ũcio ũngĩ. So rĩu ũndũ ũcio rĩ ngaigua ũkĩmakia mũno. Ngĩkĩmwĩra nĩ receipt ta ĩrĩkũ na ĩrĩkũ. Akĩnjĩra even the recent one ĩrĩa ĩkuo kwĩna kĩna na kĩna na kĩna na kĩna na kĩna ciokire.
I was shocked tondu nima indo iria aranjira ciekuo indo iria cirokire cia nduka cia kugurwo nduka-ini ri nima nicio cie mucie no riu ri gwakwa nie ndiari na issue muno tondu nona madam araruta wira uchumi supermarket koguo ni aranjira atiriri kiria aroka nakio ri aroya wira-ini nigetha gigatinio gigatinio mucara-ini riu koguo nie ndiakoragwo na issue ni undu wa maundu macio na riu niguo mutumia ucio tukiaria muno nake kwa ihinda ria ta wiki imwe ngita one of my friend witagwo ngita one of my friend ndimwitaga Ngabu ngimwira he karugano ndireruga gwakwa na no nyende tuthie tumiti mundu uyu twathi twamiti mundu uyu ri mihe mutumia mutumia ucio ngimwira anjirite ona na no nyende tuthie tumumiti nigetha twathie twamumiti ri tuthi tuigue rugano ruru aranjira kana ni rugano rwa ma although maundu maria njirite ri maundu macio maingi ni ndira connect namo na twathie twamiti na madam ucio ri ni mokire na auntie yake ya madam uyo magiuka ni andu kuma ikamba-ini tuoka twacemania nao ri niguo akinjirire maundu maingi maya mothe na akindutira evidence akinjira muthuri wakwa uria magicemanagia okorwo ni rucini ati aumaga mutumia wakwa ndimumagaragia ngamukinyia stage thi ndigua muthuri wake nake akoragwo okite akamuoya hau magathie wira-ini na maundu maingi muno maria ndagiprovire na ngikimenya na ngikiona ni maundu mama niguo nda-decidire ni tuguthie tuikare thi na uriu nie gwakwa ngimenya ndiguthi gu confront mutumia nguthie ndimwitire andu aria maturugamiriire uhiki oke atwire maundu macio kana ni mama na ni ndirikanaga ni ndametire na tugiikara muno tuikara muno ri ni etikirire gukiuga akiuga ni mundu ucio ni twanakorwo nake no tha ici tutikoragwo twi nake ngikimwira riu uria tugwika ri tugwita aciari both side na tweta aciari both side ri nigetha tuthi tuikare giikaro tuthi maundu maya mariririo nigetha okorwo ni gutigana tugutigana ri twike atia tutigane tondu riu maundu manakinya haha ri ni maundu maritu muno kwina ciana tutire na ciana na tugigithie muthenya uyu ungi arugamiriri moka nio mahuriire aciari na tugithie tugicemania na twathie twacemania ri ni twacirire na nginya mutumia uria ni okire mari na tata wao na magiuka na andu awa iganona no twathie twacira ri onoko mutumia ni etikirire ri aria ni magire mutumia uria tondu ni endaga guka aheo kanya we mwenyewe oke nigethe yarie na uge maundu maria mothe akoretwo akigerera tondu ni agituhete maundu maingi muno ndingitinda ngimaria tondu makire maundu maingi muno na ni endaga guka aheo kanya nigetha ariririe maundu macio no riu ni gwagithire uguo na we ni mirwo kanya ugituika mau ni maundu ma family na tugikimaria na twamaria ri hindio mutumia ari muritu mutumia wakwe ari muritu na ni ndirikanaga mami witu niwe wamuririe na riu nigetha turiki maundu maya ri ni ndahoya Junior njohere na maundu macio mothe na ngirwo mundu wothe kwanza ni aria maturugamiriire nio maratwira mundu wothe hihi wanagerera maundu maya ri wahota gukorwo riu ni ugucemania na mutumia uria mwega muno tondu ni etikira maundu maya na riu ri ungitikira kuohera ri no ko ni muo mugukorwo na kihiko kiria kiega muno tondu gutire mundu utari wagerera maundu no cio ni uhoro wa ma na gutire mundu utari wakorwo agika maundu in life mundu anacemania na situation citiganite na riu gwagikinyania na hau ri na tugikirikia na ngikimwe onoko heo ritu na hena kironda kiingira ngoro yaku
ngĩkĩmwĩra nĩ sawa sawa, no mami nĩ akĩmũria kĩũria kĩmũria, na rĩu rĩ mwana ũyũ nake wĩ nda ĩno yaku rĩ, nake hihi tokorwo nĩ ahusikanĩte na mũndũ ũrĩkũ na mũndũ ũrĩ. Akiuga niĩ nguga atĩ angĩkorwo nĩ harĩ na kaũndũ ona kanini kahusikanĩte na mũndũ ũrĩa, ndahoya mwana ũyũ ndagakũrĩre nda yakwa. Na kumania na hau tũgĩkĩrĩkia maũndũ macio na tũgĩkĩinũka. Twainũka tũgĩgĩthiathia ndegĩthiĩ nginya mĩeri ta 7 ũguo. Yathi mĩeri 7 mwana ũrĩa gĩkorwo ina a lot of complications. Yakorwo ina a lot of complications rĩ, tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ mwana akĩheo arĩ na 800 gram. Mwana ũcio thikũ 2 agĩpass. Agĩkua. Na gĩgĩkorwo rĩu mwana witũ wa mbere nĩ a pass. Na madam nĩ egwĩkĩtwo CS, koguo nĩ kũheal kĩronda. Tũgĩkĩrwo rĩu mwagĩrĩirwo gũthiĩ mũikare ta mĩaka ta 2 mũtarĩ mwagĩa mwana, nĩgetha mwana ũrĩa akorwo, nĩgetha kĩronda kĩrĩa gĩkorwo nĩ kĩahona. Tũgĩgĩthiĩ tũgĩgĩikara, twaikara rĩ akĩgĩa ndenge. After 2 years rĩu? Almost ngwĩciria ona ndĩagĩthirĩte. Tũkĩgĩa mwana ũngĩ. Twagĩa mwana ũngĩ rĩ, nake agĩthiĩ akinyia mĩeri 7 bado o harĩa rĩ, complications ningĩ ikĩambĩrĩria. Ciambĩrĩria complication ningĩ mwana ũrĩa the same thing happened. Mwana ũrĩa akiuma thikũ 2 agĩpass. Same pattern Same pattern. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wakorirwo wĩ mũritũ mũno gwitũ, tondũ mũtumia nĩ anyitirwo nĩ stress, yani ũkona nĩ arecokia mũno. Na rĩu rĩ mwĩ kĩhiko-inĩ kĩa mbere rĩ, mwana wa mbere nĩ akua, wa kerĩ nĩ akua. Rĩu itũ rĩu yahana tarĩ pattern ya atĩ mũgĩaga twana tũgeka atĩa, tũgapass mweri wa 7. Na ũndũ ũcio nĩ ndirikanaga nĩ waingĩrĩirwo mũno nĩ andũ a kanitha, nĩ he mũtumia kwanza werutĩire andũ aya maragĩria andũ, agĩũka na akĩanjĩrĩria kũmwarĩria na agĩtwarĩria mũno, na andũ makĩrutĩra aingĩ mũno arĩa mokaga gũtũhe emotional support. Na rĩu rũgano rwanakinya hau rĩ, nĩho twagĩire mwana nĩguo twagĩire ningĩ mũtumia wohire nda na hĩndĩ ya corona, na tũkĩgĩa kana rĩu ka mbere, na nĩ twahotire gũgathaitĩra through gynecologist na gagĩsurvive. Rũgano rũrũ ngwĩciria ndĩraheana nyambe nengere hau, ngwĩciria nĩ tũrĩgĩa na ihinda rĩngĩ. Ndĩrarũheana nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre hihi gwĩ maũndũ mokaga tũkama ignore. Tondũ nĩ ndirikanaga mũtumia ũrĩa Mũikamba hĩndĩ ĩrĩa twamũimire chance ya gũka kwaria haha, he ciugo augire, akiuga na inyuĩ tondũ nĩ mwanyima rũtha kana nĩ mwatũma njage gũka kwaria, ruo rũrĩa ndanagerera na ciana ciakwa 3 mũtumia ũcio waku nĩ akarĩhĩra na nĩ akagerera ruo rũnene gũkĩra rũu. Ndaria ciugo icio, ona ndirĩ ndaria rũgano rũrũ rĩngĩ, na ndaria nĩ ũndũ wa kwarĩri mũndũ rĩngĩ wĩ hau nja. Kwĩ maũndũ rĩngĩ tũiginoaga as much as ona wĩna ngoro ya gũteithia na kuoherana maũndũ marĩa mangĩ, no ngwĩciria in life gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa waigua kaũndũ ũgakarũmĩrĩra. Na ndũkanaignore mũndũ o wothe, na especially nginya mũndũ wĩna ruo, kana nĩ gũtunyana ũratunyana, kana nĩ kĩ ũreka, kana nĩ thoni ũrenda kweherera. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke maũndũ maingĩ mũno twĩkaga ũguo nĩ tondũ watũrĩre thoni. Na nĩkĩo ndauga nginya rũgano rũrũ ona ndirĩ ndarwaria, nĩ andũ anini mũno marũĩ, ona rĩngĩ andũ nĩ kũshtuka marashtuka, tondũ nĩ maũndũ marĩa mũthiaga nĩ thoni we ũrorĩra. No kauga maũndũ maya ndikauga na ndigeka nĩgetha andũ matikatũrie ciũria nĩgetha ndigacambe. No ngwĩciria maũndũ macio thutha-inĩ hihi nĩ mokaga magatũma kũgĩe na repercussions nyingĩ mũno. Mũtumia ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ kũrĩa athire, na ndirĩ ndamuona, ona location yake ndimĩũĩ, although ona thaa ici ndingĩkĩenda gũkĩmĩmenya kana ndikĩrĩ na shughuli icio.
na gwiciria in life maundu maya nginya kihiko-ini nyambe njoke kihiko-ini no kohi-ini maundu maingi muno makoragwo magithi na mbere nginya ihiko-ini ugakora he mundu hihi uturaga akuhithiire kaundu we na ndumenyaga na he kaundu gekikire no we we very innocent thiini wa maundu maria marahanika thiini wa mucii gwaku ukorage kwi maundu mareyumiria matari ma kawaida no hihi ri he gitumi kimwe kana kiria kingi na maundu macio thiini wa kihiko ngwiciria mekuo na ni maingi muno maria urakora kwi hihi mundu ni uhikite na wina maundu mangi marathie na mbere na hau uguo njenda tungeri rugano ruru tondona na thita ina nuthu the next 10 minutes ndugata ya Ngai muturi wa mwira ukorwo ha ria tuke riu nginya haha turi no ria kuri no ria twakinyire hau riu mundu gwitwa Karindi ngwiciria in the process na ni twagithie na ni twageikara kihiko-ini na ni twagia mwana wa mbere wa keri na wa gatatu na ndirenda gutheri maundu maya tondu andu ni maugaga mutumia wa Junior ni agereire maundu maingi muno nigetha agie ciana irumaniriire uguo no ithue ona ni gucira twacirire mutumia akiuga tungigakinya handu tugie mwana ri ni no nyende kugia ciana nigetha irumaniriire nigetha tucireranirie nigetha tuhote kurikava ihinda riri twekire atia twateire na ni twageire mwana wa mbere na wa keri ona wa gatatu na maundu magigikinya haria makinyire o muthenya umwe ngigiukira kana twi nyumba na ngiuma tondu ni ndirikanaga ndatindire nyumba no maundu maigana ona ndirenda gwikira clarification na njuga clarification ino ndimikagira nigetha andu mani prove ndi mwega kana ndi muru hakuna kitu na justify tondu kindu kiria kia happenire ni kia happenire na gitigatuika reversed na gutiri undu ona umwe ugatuika reversed no muthenya umwe kwi muthenya wa Monday nie ni ndirikanaga ni ndaumire nyumba na kiria kia ndutire nyumba ona njugaga even myself ringi ndimenyaga niki kia ndutire nyumba na muthenya wa Saturday ni ndirikanaga my father akoretwo gwakwa for sometimes murwaru koguo ni okite agaikara gwakwa nigetha tumutikagire care na fortunately kana unfortunately nginya my sister akoragwe nurse ni twamwitite nigetha oke atangikire baba na nginya ona we mwenyewe agatiga wira kuria arutaga nigetha agiuke atangikire baba no kanigetha atangikire baba koguo gwakwa tuikaraga nie baba ni ndamukomboreire nyumba my sister heka sister ka mutumia kairetu ka sister yake ka mutumia tuikaraga nako nyumba acio ni andu ana riu nani na ciana ciakwa na mutumia nyumba yakwa yari na andu anana yaikaraga andu anana na muthenya ni insistire weekend yo ni arenda kuinuka tondu ni akoretwo arikia chemotherapy tondu ni cancer na ngimuinukia enda kuinuka Tuesday no ngimwira reke tuinuke Saturday nigetha sister yakwa tondu ni akoretwo busy wira-ini ni ndakoretwo ndamuonera wira guku Nairobi tondu ni akoretwo busy wira-ini ri nigetha ahote kuinuka nake athione twana twake mucii na tugithinuka Saturday tuinuka Saturday ri my sister akiuga we ndeguka arenda kurara nigetha ikare na twana twake na ningi korwo ni ogona ucembe yete nyondo wa mathaa wa Karindi tugigiuka tugithii gongona na Sunday he gongona ringi twathiete bado koguo Monday ndatindire mucii ona ndi munogu na ngiuka tugiikara mucii tugiuka twana ni ndirikanaga twakwa twatindire natuo o nginyagia mathaa ma thaa 11 niguo ndaumire nyumba ndauma nyumba ngithie gutwara ngari yakwa ni yahutitio itawa thutha ngithie gutwara nigetha itawa riu rithie rirorwo ricenjio
haria ndathire ngikora ni kuhinga marahinga na mundu ria ndakora akinjira tondu ni tuikarite tutekuonana ri haria thondekagirwo ngari garage ri no tuthie tunyue kahua nigetha tumenye uria insurance igukorwo ikiriha itawa riri tubange uria tugwika nigetha insurance irihe itawa riri ndukarute mbia ciaku na haria twathire tugicemania turi arata arata cio tugiikara nginya kindu thaa 5 cio tuku na thaa 5 cio tuku ri niguo tuumire handu hau na mundu agikiinuka gwake riu koguo nie ndathi gwakwa ngithie ngigikinya na ndakinya riu koguo nginya neighbor ni maraigua ndoka ndakinya ndageria kuringa ngikora murango ni muhinge no murango ni muhinge no ni ndirona kwina mata thitima ni njakanu like warora kila room ni thitima ni njakanu na riria ndakiingirire nie mwenyewe ni ndakorire uria kuhana na gwiciria ndaingirire ni ona ndeciragia matire kuo ndirathi ndengereti ihenya uguo oni ni ndakorire matire ku ndeciragia ona ni kura hihi morite magacoka mucii na haria ndathire kitchen nigetha thie horie thitima thie ngakome tondu ni ndagikora gutire mundu nyumba ndaingira bedroom itu ndakora na ku gutire mundu nie ngithi kuhoria thitima kitchen hega store gakoragwo na hau ngithi kuhoria thitima niho ndakorire kana kamwe gacuritio na nie ndakora gacuritio nie hakiri ciakwa cianjirire uria waruta giko giki no korwe guku nyumba ni gucurio ni guitwo kena mukwa kena cuka cuka uria ugwika giko gikiri no korwo bado ari guku nyumba koguo nie ni kuma ndaumire immediately na ngithie kiugaga mbu koguo ona ndietikire ihinda inene tondu neighbor uria ndathire ngiringira muno ni makoretwo na maiguite njukite tondu ni ndahuthirire ihinda inene muno ingigetana na nyumba ingikamenya uria kuhinguka tondu gwiciria ni ta kuhatithia tondu ndamikia muno ri niho yahingukire na gwiciria kumania na hau ni acio angi ona ndiamonire ona ndiu kuria mari iyo enge nie ni story heagwo ni andu tondu nie kumania na hau ndauma njogu nyumba iyo niho nie ndairiganire nayo na gugigithio ria gwagithire na ngikigua mutumia ni kuringana na postmortem tondu riu postmortem niyo yakiugire mutumia ni akiitite na akakorwo ekete uguo nginya ciana ciothe ithatu ngirikia ni rugano itakiendaga ni rugano runene muno ingikienda gukiaria no ni undu wa mathaa wa karindi no ngiuga atiriri nginya nie umuthi uyu tondu njugaga korwo ni haro kwari umuthi uyu nie ona ni mwenyewe nie junior tutiari haro muthenya ucio ndatindire nyumba ona ti wiki yo gutiari na haro gutire mundu gutire kiurio na kimwe tuoranitie tirio ciagite tondu ona bado thutha wa gwika maundu macio ri andu aria nginya mari nyumba mutumia nginya mbia iria ciothe ciakoragwo ciari nginya cia wira bado acicokaniririe wega na agaciga nginya documentation ciakwa yani like everything ni undu ucio nginya umuthi u niguo undigithagia tondu nginya document gibande giakwa document ciothe tuge okorwo ni logbook tondu ni indo ciakwa ciothe including my own ID niwe wari na ndakorire ciothe aciikirite bahasha twathie thutha wa guikara twacikorire ciothe aciikirite bahasha na agaciga thiini wa briefcase na akandika special documents ciothe acibangite including gibande giake document cia ciana nginya ni umuthi uyu gutire kindu ona kimwe nda struggle nakio ati kiariku kana kiigitwo ku ndakorire acibangite wega na agaciga koguo nginya umuthi uyu ri nie ni ndiyuragia gwakinyire atia ciana ithatu nake ni wonaga ndariri kana anything kuma kuri we ni augaga ona ndari akiroguo akanjira ona kana we kuga live about ona we kuga tondu gukiri andu nginya aria manjui na andu aria mamui nginya arata aria ke fiu
nĩ mamakire mũno tondũ arĩa nginya marĩ nake mũthenya ũcio gũtirĩ ũndũ amerite, na gũtirĩ nginya dalili ona ĩmwe ĩrĩa gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ dalili tũronaga mũndũ ũyũ rĩ ena thĩna wa meciria kana depression kana maũndũ marĩa tugaga mau. Ngwĩciria njugaga tondũ igũrũ nĩ tũĩ nĩ gũgathio because we are Christian, he maũndũ ona mau nĩmo maũndũ marĩa iga mũno nyendaga gũkamenya nĩkĩ gĩatrigire na nĩkĩ gĩatũmire maũndũ macio makinye hau. Niĩ mwenyewe kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno, na njugaga ona korwo nĩ kũheanagwo chance, chance gũgatuĩka nĩ kũrĩ ka appeal kamwe tu gatũmanagwo, niĩ ngwĩciria appeal ĩrĩa nene mũno ingĩtũma ingiuga Monica Ariũkio, nigetha niĩ mwenyewe ona ni no nyende njerethere tondũ njugaga angĩkorwo and because njugaga niĩ ti kwĩyarĩrĩria na ti gũkiuga ngĩkoragwo ndĩ mwega mũno. Niĩ even church ngwĩciria andũ arĩa manjũĩ ciana ici cierĩ, kana ka mbere na kana ga kerĩ, niĩ ndatũraga nao nginya marĩ anini. Ndatũraga thia nao kanitha, na to kanitha anywhere handũ hothe ndĩrathiĩ. Ciana kaka kwanza ga third born ga second born kamenya gũikarĩra ngari ũguo nĩguo ndambĩrĩirie gũthi nako even church. Na ndathiaga nako mwana nginya mwĩ harĩa kanitha mũikarĩte harĩa mbere, na mũtumia hĩndĩ ĩyo we ndarathiĩ church like mĩaka 5 ũguo ndathiaga kanitha. Kana nona ũrĩa tũteng'eraga gokaga asikia nona no amka nampeleka nambadilisha kama kĩndũ kĩrĩa arenda. Nĩ ndirikanaga nginya ciana rĩmwe nĩ twathiaga ũguo mona Sunday twauma ũguo ngari ndamerori na mũciĩ makarĩra hapana hatutaki kwenda home tunataka Gamori, mnataka twende wapi? Makanjĩra matembezi, nĩ mendete mũno ati twende matembezi to trip. Na koguo njugaga atĩrĩrĩ, kũngĩkinya atĩ nĩ handũ hakinyaga atĩ mũtumia auge atĩ nĩ ũhoro wa ciana rĩ, hatirĩ harĩa atĩ ũngĩkora we mwenyewe nginya conscience ciaku atĩ ũngiuga nĩ andũ ũramenete, hatirĩ ona hamwe. Na njugaga ũguo tondũ ona ti atĩ nĩ wĩira ũngĩgĩethwo kana kĩrĩ, even my neighbors na andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ atĩrĩrĩ ciana ici ciatũraga cukuru. Ona nĩ ndathiĩ rĩrĩa ndona time ndaũkaga ngathiĩ cukuru, ngathiĩ tũgathiĩ na kana gaka ũgũthiĩ gũvisit kau ge kanini, tũgathiĩ tũkapompini cukuru. No all in all tondũ njugaga nĩ kũrĩ that chance ĩngĩ tũgakĩheo rĩ, ndingĩenda na ndingĩhoera mũndũ agĩcemani na kĩũndũ ta kĩu. Arafu nginya mũndũ wĩ hauma ũngĩkigua biũ ona nĩ ũkinyĩte mũico, ĩyo ti ndĩrĩ thĩinĩ wa any of the option. Kaba ũngiuma ũthiĩ na ũngĩkorwo nginya wĩ rejected kwanyu. Na the funny thing na nĩ njugaga okorwo nĩ Monica arĩ na aciari na aciari ega, na niĩ ũmũthĩ ũyũ ndingĩaria ũru wao, arĩ na andũ mamwendete. Koguo rĩ onao nĩ makoragwo hihi na ruo harĩa marĩ na nĩ maiguaga ũru mũno, na sometimes rĩngĩ nĩ mani accusaga na njĩra nene mũno. Mwana wao onera thĩna gwa ahikire whole na acoka kana maũndũ marĩa macokire gũkinya rĩ nĩ mwana wao nĩ apacire kana nĩ akuire. Koguo na aciari acio rĩ nothe marĩ na kĩhoto gĩa kuga atĩrĩrĩ mwana wao ndathire ũrĩa mendaga. Na ona niĩ mwenyewe na niĩ ũcio ingiuga nĩ mũtumia na ciana ciaku ithatũ. Ciiganaga atĩa? Wa mbere atanaga 5 years, wa kerĩ arĩ na 3.5, ũcio ũngĩ arĩ na 1.5 years. Koguo rĩ ndiũĩ but I don't know, no njuge roho mũndũ angĩgakinya hau because it is not normal from where I sit. Ũthiĩ ũtuĩke nĩ woraga mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ. I think ti ũndũ normal from niĩ kuma ũcio nĩ ũndũ either spiritual na nĩ ũndũ nĩ roho mũru mũno wa ngoma, na ũcio ti wa Ngai tondũ ndingiuga hatirĩ roho wa Ngai ũngĩũka kũraga na njĩra ĩhana ũguo. No tondũ nĩ tuohanagĩra nginya ũmũthĩ ũyũ njugaga niĩ nĩ ndamuoheire tondũ rĩrĩ
ingĩkitura ndĩmũkuaga ingĩgathiĩ nginye ona akenjerwo nĩ roho mũru wa mũingĩrire ũkĩmũtindĩkĩrĩria tondũ tiwe ona niĩ mwenyewe ngĩaria ũhoro wa Monica si yeye tondũ ni ũrĩa ndamũĩ. Monica ti mũndũ atĩ ũngiugire atĩ nĩ mũndũ wĩna maũndũ atĩ angĩthiĩ atuĩke atĩ nĩ ona kũraga ngũkũ ona gũthĩnja ngũkũ Monica. Niĩ ndiũĩ mũndũ ũhana ũguo. Koguo niĩ no hoe kana njĩre mũndũ wothe ona ũngĩkaigua ma nĩ ũkinyĩte mũico na ũngĩkaigua roho ũcio nĩ ũragũcema tondũ ona tũkĩaria nĩ ũkĩigua mũndũ akiuga niĩ he roho wandindĩkĩrĩirio watũmĩte nginya kũigua gwĩka ũguo. Kaba ũngĩka ũrĩa ũngĩka kana nĩ kũhoya kana nĩ kĩo gĩothe ũngĩhũthĩra no ndũkanakinye hau ũreke roho ũcio ũkũ overpower. Maica makoretwo mahana atĩa thutha wa incident ĩyo? Through God's grace no njuge nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na sufficient grace ĩrĩa Ngai aheanaga nĩ ũndũ warĩ mũritũ na njuge nĩ ũndũ wa Ngai nginyĩte hau nĩ tondũ wa Ngai na tondũ Ngai no arĩa marĩ muoyo bado no tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre na niĩ mwenyewe niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa rĩu thaa ici ndĩrauga ingĩhota ku encourage mũndũ kana ingĩarĩria mũndũ o hau ndũkanende gũkinya hau. Koguo ũndũ ũcio nani nĩ ũheaga hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na kũrũgama rĩngĩ na kũhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa tondũ hihi gũkĩrĩ andũ magĩciragia hihi ndahota gũgĩthiĩ thinĩkane ndahota gwĩka atĩ ndahota gũthiĩ njũrwo nĩ hinya kana ona ni nginya hau. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa njĩraga Ngai ona ndakanareke nginye hau na ndakanareke ndĩcirie meciria mahana ũguo ona kana kwendithĩria anyone mũndũ njũĩ kana itoĩ atĩ no akinye hau na agerere situation ĩyo ndagereire because thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ĩyo nĩyo ũndũ ũrĩa mũru na mũritũ mũno mũndũ angĩcemania naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Yes. Kamoda no igwa. Aigwa. Junior. Yes. Ni uri wageria indo ta therapy uguo? Ndikiuga niĩ nĩ ndageria indo ta therapy kana anything to do uiganaga mũndũ sufficient grace ĩyo tondũ niĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ rĩ niĩ ona ndigwĩciria ona he mũndũ ũngĩũka akwĩre ũmĩrĩrie nginya ũmũthĩ ũyũ njemanagia na mũndũ agakwĩra pore ũkarigwo nĩ pore yake ũyũ nĩ ũndũ tu no Ngai na ndakwĩra ũguo no Ngai. Can you imagine mũndũ hihi ona ũruzaga mwana ũmwe no kona nĩ aremwo gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. So this ũhoro wa muoyo kwehera na ũhoro wa ũrĩa ũrarĩ involved kana mũndũ ũrĩa maranyitanĩte gũtigana ĩyo ĩkoragwo ĩ Ngai ĩyo ndĩkoragwo ĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩkũmĩrĩria wigue nĩwo atĩ nĩ waiganĩra nĩ kũmĩrĩrio ĩyo ĩkoragwo ĩ Ngai na nĩ Ngai na nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Thank you. Yes. Hena kĩũria ũragio mũno nĩ andũ ngĩenda kũmacokeria thaa ici? Kĩũria kĩrĩa ciũria nĩ nyingĩ na story ciakwa na nĩ iheanagwo ndaria mũno maingĩ ndigĩte na thutha na rĩngĩ nĩ ũndũ wa time tũtangĩhota kũmaria no ndauga tondũ ti andũ aingĩ mũno manjũĩ no rũgano rwakwa rũĩkaine hakuhĩ thĩ ng'ima koguo na nĩ thiaga handũ ndagweta ũcio nĩ Junior wa Gĩthogoro rĩ ona andũ makanjĩrĩria gũkuonanĩrĩria na makona hihi ta wĩ mũndũ mũru tondũ story ciathire na njĩra itiganĩte na kwĩ andũ reke ngwĩre nginya wa Karĩndĩ ma-accuse-irwo na gũtuĩka nginya kwĩ list yandĩkĩtwo atĩ anga ya airĩtu marĩ kuo gwatuĩka nĩo matũma Monica eite na gũkerwo rĩu mũndũ athiaga ũgakorwo ũkerwo wa Karĩndĩ we nĩ wandĩkĩtwo gũgakira Wanjirũ nĩ wandĩkĩtwo njuge clarify ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wandĩkĩtwo na nginya kwanakinya handũ gũgatuĩka atĩ nginya kwĩ andũ gwatuĩkaga atĩ nĩ tũraiguire ng'ania nĩ agwetetwo ona nĩ ahũrwo you know gũtirĩ kĩndũ ta kĩu na gũtirĩ mũndũ wandĩkĩtwo na njuge mũndũ wothe accuse-aga mũndũ na maheni
na mundu wothe nginya hihi ni undu wa contribution ni uri uthia ugakora mundu ni atwara ndeto cia mundu utari na uma wacio tamenya no utume uthiwire mundu ukore egwetereirio kiugo kiu ringi erute muoyo kana akinye mwisho. Koguo ningi aje mundu undu utoi tafadhali ndukana ucangire na ndukanathie kuruta wira wa maheni. Asante. Yes. Thank you Junior wa Githogoro. Nginya ni guka na gucia rugano ru na ithui ni njuru tikoragwo rwi rugano ruhuthu kumiriria nginya kwaria na kuhinguka uguo. Asante sana. Thank you. Utone ucoka Githogoro. Utoire Githogoro bado? Asa. Githogoro ni ndaumire. No riu ri Junior ya Githogoro tondu no ndetanitio na riu na itura ria Githogoro ti itura rioru ri. Bado tutaendelea na ikoragwo Githogoro, ikoragwo matura mangi matiganite no guku Nairobi. Yes. Ndio kiumagara ri. Tukuhoere thayo. Thank you. We wish you well. Thank you. Ngai ucio koretwa gikungetia ucio ti undu muhuthu ati waingiraga mucii wina andu riu tiguo hana waririkana mathire atia tiguo kuhana anymore. Ngai athi na bena ukuhe thayo. Amen. And tukwaria na thimu. Thank you. We'll keep talking. Thank you. Na kamwiria ndiketi ni ingienda ku appreciate mundu gwitwo Julius ni CEO wa Brave Runners. Ni one of my cousins andu aria manani support muno uria nginya ndana ikara gwake na akanyumiriria kwa ihinda riu ria riritu muno. Koguo Julius hari ori na Njuguna Ngai witu amurathime na mwike wega. Muheshimiwa Kamauthuo ona abeci kwa Njuguna, so many people aini matongoretio ni Jose Gatutura, watu they sacrificed a lot because of me na nginyete hau ni tondu wa ku support ni andu a Ngai na arata na njira nene muno na kanitha. Hena madam witagwo Wanjiru wa Kiama. Yes. Tumwitaga Mrs. Kiama. Ajira wa Karede. Tell him to come to my office. I will take him for a session for free. Thank you so much. Wanjiru wa Kiama. Wanjiru wa Kiama nyatigitwo ni mami wao. Pole sana mami. Ati kuragwa no rori yake. Ni mundu iha etwo kahinga raugo nake ni akinyirirwo ni roho tocio. Na akienda kuraga ciana ni kuhonokio ciahonokirio na nginya umuthi ndaerewaga ni atia gwathiite angigakinya hau nginya umuthi ndari anyita ndari ageria nginya kunyita na akenda ageragia gucokia meciria na thutha niki kia munyitite. And I think this a man ucio ni mundurume arauga ni akorete ona akianyitite ciake arenda gucigera ngero ni gucururio cia cururirio ni andu akinye ote ucio ni roho wa Zaitani ona akenda amenyire nginya umuthi uyu niki kia munyitite ate niki kia munyitite. Junior, thank you. Thank you so much. And we are you in our prayers na ntuguthie na mbere na kunyitanira nawe. Asante sana. Thank you. Ewo Junior wa Githogoro muthikiriria niwe tuma nakio mothe studio na ni waigua Ngai ni okaga ni amurorete kindu kiria ginya kia muhanikiire. It's not easy. Can you imagine? It is very painful. Very painful. Witness ino kaba wiragu no ni ukainuka azi ucio ta muthuri mwene mucii akwa ciana cia kuitha ke expectaga ukore mutumia twana only to find them hanged. Thikiria thaa mugwanja tigitie ndagika kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Fidel Zwang'ang'aro kahaha ikehanda thaa mugwanja na hamwe na maundu maria gutumenyithia ni ati President Ruto kwiranira guthie na mbere na gutura mieke ya mawira. Aciari thukuru-ini wa muthingi wa St Francis Mwangu kurungana makiregana na kunina thukuru ucio na ciiko cia uhaguku wa ugitiri kwihirira matura-ini mamwe ma gicigo kia Njoro. Macio na mangi maingi mohoro-ini maitu ikihanda thaa mugwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Coop nĩ ũrahĩrĩirio
Sigi kugitira na igitira indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Bũrũri witũ no ũthiĩte na mbere kwĩiga ũrĩa kwagĩrĩire hakinya nĩ mwakĩre wa mabarabara. Nĩ kũrĩ barabara iria twĩtaga dual carriageway. Ũguo nĩ ta kuga ngari ciothe iria irathiĩ mwena ũcio ũrĩ cithiaga itegũcemania ĩmwe kwa ĩmwe na ngari iria iroima na kũu ũrathiĩ. Ona kũrĩ ũguo, ona thengia gwakĩrwo barabara ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ kwĩna matereba maingĩ mũno matoĩ mũhũthĩrĩre wa barabara ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩingĩra thĩinĩ wa dual carriageway no hĩtũka harĩa ũkwendaga kumĩra nĩ mũkana gũcokia ngari yaku na ribathi atĩ nĩguo ũkaingĩrĩre hau ũkwendaga kumĩrĩra. Gwĩka ũguo nĩ kũhĩngĩca ahũthĩri acio angĩ a barabara na oho gũikia ũtũũro waku na wa ahũthĩri acio angĩ ũgwati-inĩ. Ũngĩhĩtia kumĩrĩra harĩa ũkwendaga gwĩkĩra ũguo wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ na mbere na ũhũthĩre riumĩrĩro rĩu rĩngĩ na kuma hau wĩbange ũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ. Angĩkorwo ndũĩ barabara ĩyo ũrahũthĩra wega, nĩ wega ũhũthĩre tekinoronjĩ cia kĩrĩu cia gũkuonereria njĩra. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Baz. Meona iko sawa? Ni twarĩkia Mũndũ wetagwo Mary Melissa JJM. Arauga Ngai ahe Junior wa Gĩthogoro hinya. Yes. Kamau Mshipi wa Matara, Peter wa Gacocho Keguma. Mũndũ wetagwo Rahab Mwangi Esther Du na Stephen Makesam arauga Hugs Junior. A sad story but Mungu atampe nguvu. Metagwo Gĩkoe gospel artist. Ona Magimaina arauga ũguo. Na ndero ngũgeithia nĩ Rachel Jenga from Iraq Baghdad. Asante sana. Na njĩra Junior gĩ na thayũ. Thank you. Ona mwetagwo Ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet ndamuona. Arauga rũgano rũu is a very very touching story. But tũracokeria Ngai ngatho nĩ ahotete kũmĩrĩria rĩrĩ. Junior wa Gĩthogoro. Na Wambui wa Fonisensio kia Burundi ajira ngũgeithia na Junior gĩ na thayũ. Ajira gũkũtita kuo kumagwo. Ona Martin Karugo wa Kagwathĩrĩ. Arauga Mungu afariji Junior wa Gĩthogoro. Nĩguo. Yeka Junior nĩngĩheana namba yake. Katrika ũguo. Nĩwe gũtwĩra. Rĩu nĩ yake. Junior nĩtũheana namba. Magienda kũmĩrĩrio kana kũria. By the way, heana namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 402 186. 0715 402 186. Kana ona mũndũ no anũmĩrĩre Junior wa Gĩthogoro Facebook kana kũrĩa TikTok. Thank you. Juni makũhũra thimũ. Mwĩyũmĩrĩria ũcio wĩnaguo rĩ no ũmĩrĩria andũ aingĩ mũno. Mũno. Junior wa Gĩthogoro. Mũthĩ itũngũrũ rĩ. Ona nĩrona kama ndehorerete ũguo. Twakira through. Mbeca ici cia Mpesa tũrĩkaga atĩa nacio kamode. Ona nĩ tũkuoya namba ĩyo. Ũcio nĩ akahũ.